Gũgĩkinya mũthia wa mwaka ũyũ, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũtanyĩte kũhe andũ milioni 10 njanjo ya COVID-19, naguo mũthia wa mwaka twerekeire njanjo ĩkorwo ĩkinyĩire andũ milioni 27. No na gũkĩrĩ ũguo, nginyagia rĩu gĩcunjĩ gĩa 3.4 harĩ igana kĩa Akenya nĩo mathecetwo njanjo, ũguo nĩ kuga atĩ harĩ andũ 10, 3 no tu mathecetwo. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa motungata ma ũrigitani bũrũri-inĩ, Ndagĩtarĩ Patrick Amoth, thirikari nĩ ĩrakinyanĩra na arĩa matarĩ maracoka gũthecwo njanjo ya kerĩ. We are also working with the counties through the community health volunteers and the Nyumba Kumi initiative to be able to identify these people. But finally, we also call out to those people who know they have received the first dose and have received messages for the second dose to just voluntarily come back and get the second dose of the vaccine. Amoth arauga thirikari nĩ ĩkĩrĩire na kinyi gũthomithia abitha ũgima wa mwĩrĩ ũheani wa njanjo nĩguo gũkinyĩra andũ aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka. We have conducted capacity building or training of the healthcare workers, and we are also engaging with the local communities, the political leaders, the community resource persons, the church leaders, and the youth organizations to be able to increase the uptake of the vaccine. Ihinda-inĩ rĩrĩ, andũ 317 nĩ meongereire harĩ arĩa marwarĩte mũrimũ wa COVID-19. Andũ 177 nĩ mahonete. No na gũkĩrĩ ũguo, arwaru 27 nĩ makuĩte. Arwaru 1268 marahonera thibitarĩ-inĩ itiganĩte, nao 2733 makĩhonera mĩciĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kenyugo.